Theophilus TV, Murata wa Ngai. Johana wa mbere inya muraini wa 12 ikauga atiriri, gutire mundu uri ona Ngai, twatura twendaine, Ngai ni aturaga thiini witu, onaguo wendo wake ugagikinyanira thiini witu. Na nikio riu kanitha wa Theophilus Church Jethaini tutongoretio ni Archbishop John Githiri turagwetera igongona ria Valentine kuri atumia na athuri a ndigwa neo single fathers, widows kana widowers, tariki 14 mweri wa keri mwaka uyu wa 2025. Mwathani Jesu akumio Ngai twanenehe. Mweri 14 nitwamwitira igongona ria single mothers na windows na widowers. Muthenya ucio tukiheo ihwa ni Archbishop witu uria turumbuitie ne tondu muthenya ucio ni arenda tukene, tuyonagira angi magikena, no ithue twina mundu ugatukenia ariwe Archbishop witu. Ni tukaheo ihwa ria wendo. Amen. Hau ha wendo ni mungiahura ruhiro ego na igwe. Muthenya ucio ni kwamura ni gutwamurira twamurite atukenie, tutire twaheo ihwa, no muthenya ucio ni tukaheo ihwa nigetha na ithuĩ tutue ria wendo. Koguo singles na windows na widowers na aria mangienda mundu no tukahoerwo nigetha muthenya ucio tukagia tugakorwo twina gikeno, tukenanire na aria makenaga. Murathimwo muno mugiuka. Maritwa ni Esther Muthoni, ngahonoka na ngenda Ngai muno, ngakena ni tondu wa kigongona kiria ndi ngimwitira igongona mweri 14 mweri wa 2 ria Valentine. Ithuĩ ni tugite na muthuri na ni tuhikite to ni tuguritwo ni Archbishop John Githiri na atumia aria angi makiheo ihwa ni athuri ao, ona ithuĩ twina muthuri wa gugatuhe ihwa, tugakenera undu ucio na tukagocera Ngai undu ucio. Thaingi athuri aria mena atumia makenaga, atumia acio makiheo ihwa ni makenaga na makona na ithuĩ ta tutari kiene no twina kiene, twina muthuri wa magegania, twina muthuri wa bata uturutite kiugo agakinya nginya handu angirutira nigetha atuhe ihwa ona ithuĩ tukene uria mukenaga na ithuĩ muthenya ucio niguo tugakena. Amen. Amen. Twamwitira inyuothe nginya couples mugoka kwionera, ni tumwiroreire ihinda inene na inyuĩ mugoka mutwirorere. Amen. Amen. Amaretwa njitagwo Grace wa Ngai, mutumia muhonoku murekere mehia make ni Ngai. Nguga Bishop witũ abarikiwe, tumubarikishe. Abarikiwe. Amen. Abarikiwe. Abarikiwe. Abarikiwe sana. Ngai twagocwo, Ngai ni mwihokeku. Kanitha-inĩ nĩ kũrĩ gĩkeno tondu aria matwaragwo na kuria kwi andu makuagwo we mutioi ugatwarwo guo ugakenio, no rĩngĩ ũgũkenio nĩ muthuri wene neguo ithe tiguo kai kimuragikira ona mutumia okorwo nĩ ũkenagio nĩ muthuri ũngĩ na utiga from today tondu nĩ muona kanitha-inĩ waikara na ũthingu na ũtheru no ũkuona wa gũgũke. Ithuĩ tukionete Bishop witũ Ngai akũrathime na gwĩke wega. Amaretwa njĩtagwo Grace wa Mbui, ni turamwita mweri 14 mweri wa 2 atumia ndigwa single mothers, ni tugoka tunyitanire na Bishop witũ agituhe kiheo niguo tuge mwihoko wa guthi na mbere. Ni tunyararagwo tukonwo ta turi ekuirwo tungirugama na muthuri wene onagwo no kumwenda uramwenda. Ngai ni agutuhe hinya tumiririe na tuhote guthie na rugendo. Amen. Tutikoretwo turi atumia ndigwa Ngai atoi, tutikoretwo tukwirirwo Ngai atoi, tutikoretwo twi single mother Ngai atoi, koguo tutire kiriga he Ngai. Anike aturehete kigongona-ini, Bishop agatunyitirira agatuhe mwihoko wa guthi na mbere. Ngai amurathime. Stago Daniel Gathu de muhonoku de single father, nigokena ngimwitira Valentine mweri 14 twitiirwo ni Archbishop John Githiri. Mwe karibu inyuothe single father, single mothers na atumia ndigwa. Ngai amurathime.
Amen. Nĩũgoka tũnyitanĩre tũhoe hamwe na twĩtĩkie atĩ Ngai nĩatwendete ithuothe. Wĩ mũnyiti ũgeni. Kenagai hingo ciothe na muhoyage Ngai mutegũtigithĩria na mucokagerie Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe nĩ gũkorwo ũguo nĩguo Ngai endaga harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Rĩu Theophilus Church tuthiĩte ona mbere kũhunjia injiri ya Ngai o handũ hothe thĩ ya Roma. Ndanĩrĩra ndoiga we wĩ Ngai, ndanĩrĩra ndoiga we wĩ Ngai, na icoki rĩaku nĩ rĩega. Na nĩkĩo rĩu tũragwĩtĩra igongona rĩa mahoya ma o mweri kũrĩa Mother Church tarĩki 7 mweri wa 2 mwaka ũyũ wa 2025. Mĩhĩndo yothe harĩrĩirio kuoha kanitha na kuoha andũ aku nĩndamĩtuanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Inyuothe mũranyitio ũgeni tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ wendani gwata ũmenyereri wake. Nĩndakũinamĩrĩra ũrĩa ũinamagĩrĩrwo nĩ athuri arĩa 24 maturumithagia mothiũ mao thĩ makaruta thũmbĩ ciao makoiga gũthera nĩwe, makoiga gũthera nĩwe, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Tũmũhoe na manaroho. Mũthamaki wĩyo thamakaga, thamakĩra atumia arĩa othe marĩ thĩinĩ wa Labour Ward, thamakĩra atumia arĩa othe maragĩa ciana, thamakĩra ciana iria iciarĩtwo ũtukũ wa ũmũthĩ. Gũtirĩ mũtumia ũtekũinũkia mwana thĩno yothe ya Ngai. Saitani ũrĩa ũkũbangĩte na ciana ici ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, ndoiga nĩ twaregana na magongona maku mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũmũthathaiye. Tũmũgoce. Na oroho makĩria twĩrute kũgerera maandĩko ma Ngai mũtũũra muoyo. Rũng'ũrĩ kwanoneka gũtirĩ kĩndũ gĩ thayũ tiga mahiga, tiga rũkũngũ, tiga gĩko kĩingĩ, no ngakenera Ngai tondũ thakame ya mũriũ ĩraitĩkire ĩthambie gĩko gĩkĩ gĩothe, ĩthambie ũru ũyũ wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Igongona rĩrĩ rĩgatongorio nĩ Archbishop John Githiri wa Theophilus Church na Theophilus TV na rĩkambĩrĩria thinacara cia rũciinĩ. Ririkana nĩ kũrĩa Shiro, Ngomongo Marũrũ Center along Northern Bypass. Ngai arokũrathima ũkĩharĩrĩria gũka. Efeso 4:11 ikuga atĩrĩrĩ, agĩkĩheana amwe matuĩke atũmwo, nangĩ anabii, nangĩ ahunjia, nangĩ arĩithi a ngoro cia andũ, ona arutani. Na nĩkĩo rĩu kanitha wa Theophilus Church Njatha-inĩ ũragwĩtĩra kĩamũro kana gũitĩrĩrio maguta gwa Pastor Joseph Irũngũ tarĩki 22 mweri wa 2 mwaka ũyũ wa 2025. Ithuĩ timu ya kĩgoco ya kanitha wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ tũnyitanĩte hamwe tũgĩgwĩtĩra igongona rĩa kĩamũro kĩa ũmwe witũ Pastor Irũngũ kĩrĩa gĩgakorwo kuo mweri 22 mweri wa 2 mwaka ũyũ wa 2025. Kĩamũro gĩkĩ gĩkambĩrĩria thaa 3 cia kĩroko gũthiĩ na mbere nginya harĩa Ngai agatũteithia. Ririkana mũndũ ũrĩa ũgakorwo anyitĩte mũthĩgi akĩamũra ndungata ya Ngai tionge nĩ Archbishop John Githiri. Nĩtũkĩnyitanĩre hamwe, onawe nĩtwakũnyita ũgeni, ũgoka twĩonere mawĩko ma Ngai twĩ hamwe na ũgakinya tene.
mwiroreri na murumiriri wa Theophilus TV na makiria we ukoretwo ugitwirorera ng'enda-ini citu cia ukinyaniria uhoro mwega uri haha riu no twirorere karabiceni-ini yaku thiini wa Pang free to air decoders channel number 975 guku mwena wa Nairobi na matura maria maturigiceirie kuhoro makiria aranirire ithu kugerera thimu namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandikira email kugerera theophilustv7@gmail.com ngai mutura moyo arokurathima. Nende mwenda na muthenya umwe ningamuona uthio handu-ini ha kanitha wa Theophilus Church Jathaini ndina gitio na ngatho ngigwitira igongona mweri 14 mweri wa 2 mwaka wa 2025 thiini wa itura ria Jathaini Theophilus Church igongona ria windows na widowers singles na nio makari host na couples young parents nio magakorwo mari kuo wimwitire ni ugoka na wendo ni gugakorwo na igongona ria hali ya juu ngai amurathime mugiuka haleluya. Ni ugoka tunyitanire tuhoe hamwe na twitikie ati ngai ni atwendete ithuothe we munyiti ogeni. Efeso 4:11 ikuga atiriri agekeheana amwe matuike atumo nagi anabii nagi ahunjia nagi arithi a ngoro cia andu ona arutani na nikio riu kanitha wa Theophilus Church Jathaini uragwitira kiamuro kana gwitiririo maguta gwa Pastor Joseph Irogo tariki 22 mweri wa 2 mwaka uyu wa 2025. Jowo malaita garu ebara daru adao tagae otaji yosito na imenye irai adole ewa gerewani wa Jehova. Mwathani agocwo ni nie wanyu Pastor Joseph Irogo kuma kanitha-ini wa Theophilus Church Jathaini ndi haha ngigwitira kiamuro giakwa kana guitiririo maguta nigetha hote kuhunjia uhoro ria mwega wa ngai uria mutura muoyo kiria gigakorwo mweri 22 mweri-ini wa 2 o mwaka-ini uyu turi kiria gigakorwo gigitabanio ni Archbishop John Githiri na gikambiriria thaa 3 cia rucini. Jathaini Theophilus Church ni kuria Ngomongo Marurui along Northern Bypass. Karibu sana ugiuka muthenya ucio. God bless you. Theophilus TV Murata wa Ngai. Tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. Sifu Bwana,
daima sifu Bwana, sifu Bwana, moyo wangu daima, haleluya, sifu Bwana, moyo wangu, sifu Bwana, moyo wangu daima, inua Bwana, inua Bwana, inua Bwana daima, inua Bwana moyo wangu, inua Bwana moyo wangu daima, tukuza Bwana daima, tukuza Bwana daima, tukuza Bwana moyo wangu, tukuza Bwana moyo wangu daima. Shetani zimeshinda na Yesu, na nguvu za shetani zimeshinda na Yesu. Asifiwe Mwokozi, ndiposa tunasema haleluya, ndiposa tunasema haleluya, ndiposa tunasema haleluya. Asifiwe Mwokozi, mbinguni tutaimba haleluya, mbinguni tutaimba haleluya, mbinguni tutaimba haleluya. Asifiwe Mwokozi, na nguvu za magonjwa zimeshindwa na Yesu, na nguvu za magonjwa zimeshindwa na Yesu, na nguvu za magonjwa zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi, na nguvu za uchawi zimeshindwa na Yesu, na nguvu za uchawi zimeshindwa na Yesu, na nguvu za uchawi zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi, ni wega Ngai, ni wega Ngai, ni wega Ngai ngoro-inĩ yakwa, ni wega Ngai, ni wega Ngai, ni wega Ngai ngoro-inĩ. Thank you Ngai, thank you Ngai, thank you Ngai ngoro-inĩ yakwa, thank you Ngai, thank you
itare nawe, Jehuje itare nawe, Jehuje itare nawe, ngoro-inĩ yakwa, Jehuje itare nawe, Jehuje itare nawe, Jehuje itare nawe, ngoro-inĩ nihoya itare nawe, nihoya itare nawe, nihoya itare nawe, ngoro-inĩ yakwa, nihoya itare nawe, nihoya itare nawe, nihoya itare nawe, ngoro-inĩ nĩ maheagwo arĩa mahoyaga, nĩ maheagwo arĩa mahoyaga, nĩ maheagwo arĩa mahoyaga, na Jesũ mwene ndiwe oigire nĩmohagĩrwo arĩa mahoyaga, haleluya, nĩmohagĩrwo arĩa mahoyaga, haleluya, nĩmohagĩrwo arĩa mahoyaga, haleluya, na Jesũ mwene ndiwe oigire mambaragio arĩa mahoyaga, haleluya, mambaragio arĩa mahoyaga, haleluya, mambaragio arĩa mahoyaga, haleluya, na Jesũ mwene ndiwe oigire, haleluya, Jesũ, haleluya, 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 Jesũ, haleluya, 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 Jesũ, haleluya, haleluya, na Jesũ mwene ndiwe oigire matungatagwo arĩa mahoyaga, haleluya, matungatagwo arĩa mahoyaga, haleluya, matungatagwo arĩa mahoyaga, haleluya, na Jesũ mwene ndiwe oigire marathimagwo arĩa mahoyaga, haleluya, marathimagwo arĩa mahoyaga, haleluya, marathimagwo arĩa mahoyaga, haleluya, na Jesũ mwene ndiwe oigire, haleluya, Jesũ, haleluya, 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 Jesũ, haleluya, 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 Jesũ, haleluya, haleluya, na Jesũ mwene
twagũtĩa mũno nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtugi waku na nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ thengio Ngai mwene thayũ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra o rĩngĩ na thakame theru ya Gatũrũme. Ndacokia ngatho ngwĩnyihĩirie mũno Ngai nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa ũtungatĩtwo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Kiugo gĩaku kĩrĩa kĩarĩtio nĩ mũndũ o wothe warĩtie nĩ gĩaku Ngai. Na kiugo gĩkĩ nĩ ũgĩtĩĩte o nawe tondũ nĩ ũtĩĩte kiugo gĩaku. Nĩ thengio nĩ ciugo iria ciothe ihũthĩkĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa nĩmĩ iria ũhũthĩrĩte kwaria kiugo gĩaku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa matũ marĩa ũhũthĩrĩte gũthikĩrĩria na kũigua kiugo gĩaku. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai. Nĩ ndagũtĩĩa mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ ndagũtĩĩa mwene thayũ. Nĩ ndagũtĩĩa mwene ũhoti. Nĩ ndagũtĩĩa mwene hinya. Gũtirĩ Ngai ũngĩ na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩĩtwa rĩaku rĩroambarara mũno. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen. Nĩ ngwendaga tũ create space ya hanini nĩgetha tũharũrũke. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndĩrenda andũ me haha ũguo kĩgongona-inĩ, andũ arĩa tũkoretwo twĩ nao, arĩa ngoretwo nyumagarĩtie mahoya-inĩ, mũkuje hapa mbere tondũ nĩ kũmumagaria ndĩramumagarĩtie. Mũke haha ũguo nĩgetha tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe. Githirĩtie rĩihũa rĩa ngwatanĩro bas nĩ wega kũrĩkia twĩ hamwe. Kũmenyerera watho wa Ngai nĩkuo kũmenyerera muoyo na ũũgĩ. Irĩkanĩro cia Mwathani iria rĩkanĩire na theru. Tigai thiritũ na remi matu-inĩ ngerenwa ciao nĩ cia ruo. Nĩmaregire kĩrathimo wĩgunyi wao no kĩrumi. Nĩmenyerere ndũgakorwo ĩkuga ugaga ndeto na mĩromo. Ngoro-inĩ kũiyũire waganu. Jesũ nĩagwatĩirio nĩ ũtheru. Wona waga kwĩmenyerera, Roho Mũtheru ndarĩ rũmwe na irimũ. Nacio nĩigatwarwo na kĩguũ nĩũndũ wa kwenda gwĩtongoria. Ndatĩria maya gwĩrima nĩ ngoro yaku ona waga kwĩrigwo. Wĩthime ũmenye kana nĩguo Roho Mũtheru agũtaraga. No nĩ mũira wa ngoro iria ciendete Mwathani na maitarĩ nganja. Na wĩtigĩri na wathĩki cirĩgĩrĩire kĩrathimo. Mwathani nĩakagathĩrĩria arĩa metereire mategũtherũka. Ngoro ciũire wĩhokeku no kirĩrĩria wa mathĩna. Roho Mũtheru arĩkia ira nĩagatongoria theru nĩguo tũinũke. Ũciri mũgĩtũkamuona gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki. Wona waga kwĩmenyerera, Roho Mũtheru ndarĩ rũmwe na irimũ. Nacio nĩigatwarwo na kĩguũ nĩũndũ wa kwenda
gĩtongoria wĩmenyerere ndũgakorwo nĩkuga ugaga ndeto na mĩromo bara-inĩ kũiyũire waganu Jesũ nĩabatairio nĩ ũtheru Roho nĩ mũira wa ngoro iria nĩciendete Mwathani na maitarĩ nganja na wĩtigĩri na wathĩki ciĩrĩgĩrĩire kĩrathimo Mwathani nĩakagathĩrĩria arĩa twetereire mategũtherũka ngoro ciĩire wĩhokeku no kirĩrĩria wa mathĩna no mũtheru arĩkia wĩra nĩagatongoria theru nĩguo tũinũke mũciri mũgĩtũkamuona gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa thamaki wĩmenyerere ndũgakorwo nĩkuga ugaga ndeto na mĩromo bara-inĩ kũiyũire waganu Jesũ nĩabatairio nĩ ũtheru tigai thiritũ na remi matuithĩkĩre no ciao nĩ cia ruo nĩmaremire kĩrathimo mwĩgunyi wao no kĩrumi kũmenyerera watho wa Ngai nĩkuo kũmenyerera muoyo na ũgĩ na irekanĩro cia Mwathani iria rĩkanĩire na theru rorai na gũkũ na ithuothe twambararie moko maitũ na igũrũ wĩ Ngai ũkoretwo hamwe na ithuĩ kiumia kĩu kĩrĩkĩtie gũthira tũrĩ athuri a kĩgongona gĩkĩ na tũrĩ atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi Jehova nĩtwacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtũhotithia gũkorwo twĩ mahoya-inĩ nĩtwacokia ngatho nĩ tondũ nĩtũgũthaithĩte wĩtĩkĩre kwamũkagĩra magongona marĩa tũrĩrutagĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ wĩtĩkĩre kũririkana magongona mothe marĩa twanaruta kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndungata yaku Habakuku arakwĩrire ũrurumũkie matukũ matanathira ndathimĩra andũ aya matukũ matanathirĩrĩkĩra ririkana magongona marĩa andũ aya manaruta matukũ matanathirĩrĩkĩra ririkana wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ andũ aya ũmerathimĩre nĩ tondũ wĩ Ngai rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra twamũrĩte kĩgongona gĩkĩ na tũgagĩtheria mũno gĩtuĩtĩkĩre ũruti-inĩ wa magongona-inĩ na ũtungata-inĩ waku wĩra wothe tũrĩrutagĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ ũrĩ wamũkagĩra kĩrĩa tũrĩohoraga nĩ ũrĩ ohoraga kĩrĩa tũrĩtheragia nĩ ũrĩ theragia kĩrĩa tũrĩamũraga nĩ ũrĩ amũraga twahoera arwaru nĩ marĩhonaga twahoera arĩa mohetwo nĩ marĩohoragwo tondũ nĩ wĩtĩkĩrĩte gũtwarana na ithuĩ na nĩ wĩtĩkĩrĩte kwamũkĩra magongona maitũ twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga we nĩwe Ngai mwene kĩgongona gĩkĩ we nĩwe ũhoti mũingĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ we nĩwe ũtorania mũingĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ thengio nĩ thikũ icio ũkoretwo hamwe na ithuĩ nĩ thengio nĩ mahinda macio tũhete mahinda maya twamamũrĩra moko-inĩ maku Ngai twamamũrĩra kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai wĩrathimĩre o mũndũ na ũrĩa erirĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu ndaria thayũ wa Ngai igũrũ rĩanyu ndaria wĩhokeku wa Ngai igũrũ rĩanyu ndaria tha cia Ngai igũrũ rĩanyu ndaria hinya mwerũ igũrũ rĩanyu ndaria ũtorania mwerũ igũrũ rĩanyu Ngai witũ aromũiguĩrĩra tha cia Ngai witũ iromũkinyĩrĩra Ngai iguĩrĩra andũ aya tha ũmarathime Ngai tũiguĩrĩre tha ũtũrathime Ngai iguĩrĩra kĩgongona gĩkĩ tha ũtwarane hamwe nakĩo rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha
wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga nĩ thengio Ngai, nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ hinya, nĩ tondũ nĩ ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ thengio Ngai nĩ gũtũhotithia gũkorwo twĩ nja-inĩ ciaku, gũkorwo twĩ njĩra-inĩ ciaku, gũkorwo twĩ hinya-inĩ waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Mathaithana marĩa ndungata ici gũthaithĩte Ngai, tondũ nĩ ũrĩa mũkagĩra magongona maitũ mamũkĩre, mahingĩrie o ũrĩa mũndũ erirĩirie, mahingĩrie o ũrĩa mũndũ arenda. Ndarekereria hinya kuma kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ndawathĩrĩria kũrĩ inyuĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndamwathĩrĩria ũtorania mwerũ ũtungata-inĩ wa Ngai, ndamwathĩrĩria ũthii wa na mbere mĩkĩre-inĩ yanyu ya maũndũ, miumagarĩre-inĩ yanyu na mĩhũndũkĩre-inĩ. Ngai witũ arokoragwo hamwe na ithuĩ, arĩa tũrĩ kĩgongona-inĩ na arĩa tũrĩ mwena-inĩ wa online, ona arĩa tũrĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV. Mũrata wa Ngai, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ndarekereria hinya waku ohorwo, ndarekereria hinya wa kĩrathimo, ndarekereria hinya wa ũthingu na ũtheru wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ thengio Ngai nĩ gũtũiguĩrĩra tha, nĩ thengio Ngai nĩ gũtuohora, nĩ thengio Ngai nĩ gũtũigua, nĩ thengio nĩ gũtũthikĩrĩria, nĩ thengio nĩ gũtwamũkĩria twakaya. Amũkĩra magongona maitũ, amũkĩra maruta mothe maitũ, amũkĩra ũtungata witũ, ũtũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũtigũgũtungata na ũhinga Mwathani, tũtigũgũtungata na rũthũũro, tũtigũgũtungata na rũmena, tũtigũgũtungata mũrĩithi ũrĩ tha na njukũ, tũtigũgũtungata na igenyo, tũgũgũtungata na kiugo gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia kana gĩkagarũrũka. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ithuĩ, tũtikũhoya ngai cia Baali, tũkwambararia Ngai ũhoyagwo, Ngai ũheanaga, Ngai wohoranaga, Ngai ũiguaga mahoya, Ngai wambararagia andũ ake, Ngai ũnenehagia andũ ake. Nĩkĩo tuoiga wĩ Ngai igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge ndũkĩgeithie mũndũ ũcio mũriganĩtie, mwĩre karibu sana, mwĩre maũndũ nĩ mega, mwĩre maũndũ ti moru. Rĩu no ũthiĩ ũrĩe na ũnyue ũtarĩ na kĩũrio kũũrio nĩ mũ. Bwana asifiwe sana. Mũtikĩhũrĩre Jesũ witũ rũhĩ nĩ tondũ wa gũtũhotithia. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda ũnyite igongona rĩaku rĩa ngatho, tũkĩheo nyĩmbo igĩrĩ ithatũ haha. Igongona rĩaku rĩa ngatho rĩa kwĩra Ngai nĩ thengio, nĩ akũhotithĩtie kũhoya, nĩ akũhotithĩtie maũndũ maingĩ. Ngai ũyũ agũtongorie na gwĩke wega. Nyita igongona rĩaku rĩa ngatho, ũrĩrute ithandũkũ-inĩ rĩa sacrifice, na rĩu nĩ ũngĩrutĩte wĩre Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa kũhotithia, nĩ thengio nĩ tondũ wa kũhotanĩra, nĩ thengio nĩ tondũ wa gũkorwo ũrĩ hamwe nani. Kei tuikare thĩ. Bwana asifiwe sana. Kei tuikare thĩ. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩre Jesũ nĩ Mwathani na nĩ arĩ hinya mũingĩ na ũhotani mũnene, no nĩ tha tũiguagĩrwo nĩ Ngai, nĩ tha itũmaga tũhonio na tuohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa TV-inĩ ya Theophilus TV rũcinĩ nĩ ngũthomete ibuku rĩa Mathayo 26 na twathoma nginya raini ya 16 na niho tukinyirie. Maandĩko megũtwĩraga na gũgĩkinya atĩrĩ,
Rĩrĩa Jesu arĩkirie mohoro macio mothe, akĩra arutwo ake atĩrĩ, nĩmũĩ atĩ mĩthenya ĩrĩ yathira gĩathĩ kĩa Bathaka nĩ gĩgakinya, na Mũrũ wa Mũndũ nĩ agakunyanĩrwo akambwo mũtĩ igũrũ. Raini ya gatatũ ĩgũtwĩraga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo athĩnjĩri-Ngai arĩa anene na athuri a kĩrĩndĩ makĩũngana kũu nja kwa mũthĩnjĩri-Ngai ũrĩa mũnene wetagwo Kaiafa, magĩthiĩ ndundu nĩgetha manyitithie Jesu na wara makamũragithie. Tera mũndũ ũcio mũriganĩtie aroragithio nĩ tondũ wa mehia makwa. Ndundu cia gũthararia kanitha iraikarwo thĩ nĩgetha Jesu ambwo nĩ tondũ wa mehia, ti nĩ tondũ wa mehia maitũ, nĩ tondũ wa mehia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ magĩthiĩ ndundu nĩgetha manyitithie Jesu na wara makamũragithie. Nĩ kũrĩ ndundu cikaragwo na wara nĩgetha ithatie muoroto ũrĩa wĩ naguo. Nĩ kũrĩ andũ a nyũmba yanyu maikaraga ndundu nĩ tondũ nĩ ũtongire mũno, ciana ciaku nĩ ithomire mũno, maũndũ maku nĩ magacĩrire mũno, nyũmba yanyu ĩgaikara ndundu nĩgetha ĩmenye ũrĩa gũgũkiria. Ndĩrenda gũtangatha mũthenya barigici, ndundu ciothe cikarĩtwo nĩ tondũ waku nĩ tũciharaganĩtie. Ndundu ciothe cikarĩtwo nĩ ago na aragũri nĩ tũciũkĩrĩire. Ndundu ciothe cikarĩtwo nĩ ago na aragũri tũtirĩ ngwatanĩro nacio. Magongona mothe marutĩtwo nĩ tondũ wa ciana citũ, nĩ tondũ waku, nĩ tondũ wakwa. Ndundu ciothe cikarĩtwo nĩ tũciũkĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ndundu yagĩirwo nayo gatagatĩ-inĩ ga athĩnjĩri-Ngai. Bwana asifiwe sana. Makĩgeria gwetha ũrĩa mekũragithia Mwathani. Nĩ kũrĩ na ndundu cikaragwo cia kũharagania kĩrĩa gĩ gĩaku. Tarĩu no kũrĩ na ndundu igũikarwo nĩ tondũ wa kĩamũro kĩa Pastor Irũngũ. No ndundu ciothe ona iria igũikarwo nĩ cia tũhũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ na ndundu igũikarwo nĩ tondũ wa mũciĩ waku. Ndundu icio ciothe nĩ cia tũhũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie, mwĩre ndundu ciothe igũikarwo nĩ tondũ waku nĩ ndakũharaganĩria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngurubu ciothe igũcokanĩrĩrio nĩgetha igũkĩrĩre nĩ twaciharagania. Mwathani arogocwo. Na hĩndĩ ĩyo ndundu ciraikarwo kwa mũthĩnjĩri ũrĩa mũnene wetagwo Kaiafa. Bwana asifiwe sana. Na ndundu ciraikarwo nĩgetha mamenye ũrĩa mekũnyita Mũrũ wa Ngai mamũrage. Mamenye ũrĩa mekũnyita Jesu Kristo Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno mamũrage. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Magĩthiĩ ndundu nĩgetha manyitithie Jesu na wara makamũragithie. Ndiĩ kana nĩ ũĩ nĩ kũrĩ andũ magũtegaga na mĩario. Githĩ ũcio tigua wara? Mũndũ wa gũkũhĩngĩca na mĩario nĩgetha ũheane ũhoro arotoma na aharagane. Bwana asifiwe sana. He hĩndĩ ĩmwe tũkĩingĩra kũrĩa Mũnjeme, ndatũnganire na mũthuri ũmwe mwara mũno. Na mami wa warĩ mũrogi, arogi arĩ oru, tũrogi tũrĩa tũgwetaga marigũ makoma. Na nĩndakĩmenyaga nĩwe wagĩtigĩirwo mĩano. Kĩnjũria atĩrĩrĩ, atĩ kanitha ũcio waku wĩtagwo, ngĩmwĩra cindwe. Ndinoka gũkũhe kĩrĩra gĩa kanitha wakwa. Ithe tũtiatũngana haha. Bwana asifiwe sana. Akĩnjũria na TV onayo rĩu ndiraririkana arenda ũmĩgwetere, Saitani agũtegaga ũguo. Saitani endaga ũrute kiugo kanua-inĩ gaku agũtege nakĩo. Menyagĩrĩra kũrĩkĩria mũndũ. Yatĩ waiga ũhunjagia mwĩre we
Bwana asifiwe sana. Ngai aromuhe roho wa ũgĩ wa gũkũrana andũ arĩa maramũtega mĩario-inĩ. Ta nĩ ũkarora mathainĩ rũu wothe mũrogi ndarĩkagia rũgano, ndarĩkagia nĩwe ambagĩrĩria gũkũria kĩ nĩgetha ũrĩkia. Ta nĩ ũgatũngana na tata wanyu ũrĩa mũrogi ũmũthime mĩario. Bwana asifiwe sana. We nĩwe ũkaheana oho wara ũyũ wothe ũrĩa werekagĩrio kũrĩ andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra ũroũkũranaga mũthenya na ũtukũ. Ndeto cia hũngo na cia njuku na cia gũtegwo na wara Ngai arogũtigithũkania nacio. Bwana asifiwe sana. Na andũ aya me wara ũyũ nĩ andũ ũgwati mũno. Ta rĩu rũngu agĩthiĩ kwao gĩcagi atongorana na mũtumia ũrĩa wa harĩa kĩanda ũrĩa ũtarĩ mwega, atĩ ndĩraiguire ũratuĩka andũ mwĩre mũthuri wa kanitha no mũng'etherie tondũ nĩoĩ arenda ũmũgwetere one gĩa gũthiĩ gũgũthitanga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hĩndĩ ĩmwe mũthuri mũrata wakwa ndigua thĩna kũmũhũthĩra ũgwĩtwo Manyarĩ, harĩa akaga nĩ arigicĩirio nĩ andũ aingĩ. Mũrũ ithe witũ akĩnyitwo mĩgwate na akĩagithio wendo wa mĩako. Ngai akĩndeithia ndĩ nyũmba gwakwa, ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmũũria wĩkũ, akĩnjĩra ndĩ handũ hana nĩtũtũngana mwako-inĩ waku. Ngĩmũũria nũ na ũingĩrĩtie gũkũ, ndohora moko maya maku maya uga nĩ marathime nĩ ndamohora tondũ mwako ũyũ nĩ muohe. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũkũmenya tũtithiĩ kũraihu ũtamenyete arĩa mohete mwako ũyũ. Tũkiuma hau nja tũgĩtũganaga tũthuri twĩho twa itũũra twĩho twendaga kũhoywo rũtha gwakwo, kakenyitanĩirie mũrĩega andũ a Ngai. Ndungata cia baba mũrĩega. Niĩ ndicokagia ndungata ciawa mũrĩ ahoro. Ngĩmwĩra wĩra ũrĩa wothe ũkũrutĩte nĩ ndaharagania. Akĩnjũria atĩrĩ werwo nũ? Ngĩmwĩra nĩ Ngai wandeithia nĩ ndaharaga kĩrĩa ũkuohete nĩ ndohora. Ndiamwarĩirie rĩngĩ. Na ndenda gũkwana nĩ mũthuri mũkuhĩ mũtungu mũirũ athire akiugaga mbu. Na tondũ Ngai ndandeithirie ndĩmuohore mbũrĩ githĩ ti athiĩ na ndaimono ciake na kũu. Niĩ Ngai atangĩndeithia nguohore ndingĩkuoho. Ndiĩtũmaga nĩ gũtũmwo ndũmagwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akiuga anabii arĩa nĩ mokire nĩtwathira. Ngĩmwĩra na ndiramũtigithĩria no gũkũ mũtikuoha. Githĩ Jesũ ndarũagĩrĩra arata ake? Mwathani arogocwo gũkũ mũtikuo. Bwana asifiwe sana. Ikaragai mwĩiguĩte. Ona no ndathire kũhoera ploti haha Kasarani na andũ acio nĩ njũĩ me online na nĩ aira. Haha Kasarani na haha ũguo Clayworks. Ploti irakuo nene mũno no mũcirika witũ nyitĩte maguta hagĩũka tũthuri twa Kijiji. Nĩ mũiga mũruta igongona nake mwene tondũ ndoĩ akiuga ngĩmwĩra kira. Mũtungatĩri ona warĩkia kwamũra haha ũke harĩa ngĩkira tondũ ndirĩ na time ya gũcokanĩria na ndaimono. Bwana asifiwe sana. Warĩkia kwamũra haha rĩ ũke harĩa nĩho ngũthiaga. Nĩkuo ngũthiaga. Nawe wĩciragie nĩ kũgwĩra nĩ maguta maratĩ. No nĩ ũingĩrithirio kwa Herode ũtegwĩka atĩa. Ngĩrĩkia kwamũra kĩaya kĩu na mwaka ũcio ndwarĩ wa kĩke no Ngai akĩigua tha. Twarĩkia kwamũra tũthuri tũu tũgĩkorwo rĩu nĩ twaingaingĩha twĩ harĩa ũguo tũgĩtwĩra no reke ndĩmwĩre mũtirĩ muona ũndũ mweka mwega ta kũhoera kĩwanja gĩkĩ. Ndakwĩra mweka wega Ngai.
nduteithĩtio nĩ Ngai mũndũ wa Ngai. Ta tũhake maguta macio maku cindwe nĩ inyuĩ ngũrehagĩra. Ndũkanamake ona angĩkorwo ena mbuĩ atĩ wambĩrĩrie kuuga kĩrĩkanĩro kiugĩte ũheage mbuĩ kĩ. No hoke mbuĩ cia ndaimono ciharaganie na wĩthiĩ. Bwana asifiwe sana. Rĩu twakĩrĩkia nĩguo makĩraga mwene, mũtungatĩri ũcio waku nĩ mũũru. Tuohete aingĩ tũreciragia ta tũngĩtunyana kĩwanja gĩkĩ, no nĩ tuona tũtingĩho. Ũguo nĩ ndaimono ibangaga indo ciaku ciũre. Ndundu iria ciothe ithiĩtwo cia indo ciaku ciũre ciroharagana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wara ũrĩa wothe ũhũthĩkĩte, njĩra iria ciothe igeretwo, Ngai arokũharaganĩria. Bwana asifiwe sana. Na Ngai atũiguĩrĩre tha mũno. Andũ aya magĩgĩa na wara wa kwenda gwetha Jesũ mamũnyitithie. Nĩ kũrĩ andũ mathugundĩte wara mũnene mũno nĩ tondũ wa kĩheo gĩaku. Ngai aromaharagania. Haleluya. Ũtungata waku ndũkũharagana. Wara wothe wa mũcukani nĩ mũthiru. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Atĩ magĩthiĩ ndundu nĩgetha manyitithie Jesũ na wara makamũragithie. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. He hĩndĩ ĩmwe tũkĩambĩrĩria gwaka kũrĩa Mũnjame, Reverend Lecho akĩnjĩra tũtigĩrĩre harĩ ng'ania tũthiĩ tũmũgeithie. Ngĩmwĩra ũrĩa ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, ngamũgeithia thutha wa mĩeri 3 nyũmba yakoragwo rĩa mbere na rĩa kerĩ, na ndũkanamũgeithie ũgĩũka mwako-inĩ. Twageraga mahuti-inĩ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. No nĩ mahuti-inĩ ma kĩroho. Agĩũka harĩa okire kuohera mwako, Ngai gũkũ mwakire ũguo wothe na mũtinjĩre. Ngĩmwĩra Saitani ndũyũkaga mũcerere. Rĩu mawe waragia atĩa rĩu mawaragia atĩa. Ngĩmwĩra Saitani okaga kĩ. Ngai witũ arotũteithia. Nĩ kũrĩ andũ mathiaga ndundu nĩgetha maharaganie kĩrĩa kĩ moko-inĩ maku. No ngĩmenya mũndũ no wa mũthemba ũcio mweherere. Ngai witũ arotũteithia. Ndundu iria ciothe ithiĩtwo nĩ tondũ wa ũtũũro waku twaciharagania na twacicokia kuzimu. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nao makiuga atĩrĩ, ti hĩndĩ ya gĩathĩ nĩgetha kĩrĩndĩ gĩtigathonje. Matikwenda kĩrĩndĩ gĩkĩ atĩa kĩnegene. Na rĩrĩa Jesũ arĩ Bethania gwa Simeoni ũrĩa warĩ na mangũ, mũtumia warĩ na cuba wa maguta megoro mũno agĩũka kũrĩ we akĩmũitĩrĩria mũtwe o aikairĩte irio-inĩ. Bwana asifiwe sana. Itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Bethania kwa mũthuri ũyũ wĩtagwo Simeon warĩ na mangũ, iruga rĩrĩ rĩtiaharĩrĩirio rĩrĩ rĩa mũtumia ũyũ. Rĩtiaharĩrĩirio rĩrĩ rĩa mwarĩ wa ithe witũ ũyũ. No Simeoni aheaga Jesũ o irio cia nda. Ũhoro gakinya ha. Mũthenya ũyũ aharĩrĩirie ndengũ na mĩgate ya moko. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Irio ici ciarĩagwo gũkũ gwa Simeoni citiaharĩrĩirio nĩ tondũ wa mũtumia ũyũ. No akĩingĩrĩra iruga-inĩ. Maandĩko maroiga mũtumia warĩ na cuba wa maguta megoro mũno agĩũka kũrĩ we akĩmũitĩrĩria mũtwe o aikarĩte irio-inĩ. No rĩrĩa arutwo monire ũguo makĩrakara makĩũrania atĩrĩ, ũitangi ũyũ nĩ wakĩ? Mwathani arogocwo. Ũitangi ũyũ, haleluya, nĩ ũndũ maguta macio nĩ mangĩahota kwendio mbia nyingĩ iheo kĩ?
ti athĩni mena bata haha, nĩ kĩondo gĩa kanitha kĩihũ. Mwathani arogocwo. Na haha matongoragio nĩ brother Judas, na nĩ njĩrire andũ mĩtambo-inĩ ndamera to kowe ona ndũngĩhokeka level ĩrĩa Judas yehokekete nayo, nĩ roho mũru wamũkorire. Mũndũ ũrehokerwo gũkua mbeca crusade-inĩ ya Jesu Kristo rĩka atarĩ mũndũ mwega, githĩ ti roho mũru wamũingĩrire? Nĩ roho mũru wekire atĩa? We to ũkorwo nĩ ũĩkaine kuma kĩhumo ndũngĩhokerwo ciringi ya mũndũ, tondũ na stage ndũcokagia. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũtigithũkania na roho wothe wa kĩũnũhu, na roho wothe wa ũiru, na roho wothe wa rũitho wĩra-inĩ wake. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Hallelujah. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩa arutwo monire ũguo makĩrakara makĩũrania atĩrĩ, ũitangi ũyũ nĩ waki, nĩ ũndũ maguta macio nĩ mangĩahota kwendio mbia nyingĩ iheo athĩni. Nowe Jesũ amenya ũguo akĩmoria atĩrĩ, mũgũtanga mũtumia ũyũ nĩkĩ? Nĩ ũndũ nĩanjĩka ũndũ mwega. Nĩ gũkorwo arĩa athĩni mũrĩ nao hingo ciothe, na niĩ-rĩ mũtirĩ na niĩ hingo ciothe. Nĩ ũndũ rĩrĩa aitĩrĩirie maguta macio mwĩrĩ wakwa, ekire ũũ nĩgetha athagathage ũrĩa ngathikwo. Ngũmwĩra atĩrĩ nama, kũrĩa guothe ũhoro ũyũ mwega ũkahunjio thĩ yothe, ũguo noguo mũtumia ũyũ ekĩte nĩ ũkeranwo nĩguo aririkanagwo. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai witũ arotũririkana na twĩke maũndũ mega. Handa mbeũ njega rĩrĩa ũrahota. Ĩka ũndũ mwega rĩrĩa ũrahota. Ũndũ ũcio wahota gũtũũra wĩra naguo, ũndũ ũcio wahota gũtũũra ũririkanagwo, ũndũ ũcio wahota gũtũũra ũtũũre nyũmba, wahota gũtũma nyũmba yaku ĩtũũre yambararĩtio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũigua tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa raini ya 14, hĩndĩ ĩyo ũmwe wa arĩa 12 wetagwo Judas Mũisikariota agĩthiĩ kũrĩ mũthĩnjĩri Ngai arĩa anene akĩmoria atĩrĩ, na nĩho ũhoro uma, akĩmoria atĩrĩ, nĩkĩ mũkũhe nĩgetha ndĩmũneane kũrĩ inyuĩ? Nao makĩmũgerera mbia cia betha 50, na kuma hĩndĩ ĩyo nĩ gũcaria acaragia hĩndĩ njagĩrĩru ya kũmũneana. Mwathani arogocwo. Gũtirĩ mũndũ ũngĩkũneana atahetwo kĩndũ kana ataheanĩte kĩndũ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩgũthiĩra ataingĩrĩtwo nĩ roho wa ũiru agakwendia mbeca baribari. Gũtirĩ igongona ona rĩa ũthamaki-inĩ wa andũ marĩrutagwo tũhũ. Na nĩgetha muone tarĩ rĩa tũhũ nĩkĩo mwĩtagio ngũkũ. Nĩigana merĩgĩte gũtwara ngũkũ? Mwathani arogocwo. Mũtikiuga ithuĩ tũrĩ ahonoku. Ũthamaki wa ngoko tũtirĩ thĩinĩ. Amen. Ngai amũrathime. Nĩguonete ta he mũndũ ũkuoya guoko. Hallelujah. Ngai arotũũra amũhonoketie. Ũthamaki wa nduma wonekaga ta wĩ wa raithi kana tarĩ wa tũhũ, tondũ wa tũindo tũrĩa andũ metagio magatwara. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ rĩrĩa ndamenyire ũthamaki wa nduma nĩguo wĩtagia ngũkũ, niĩ njĩtagia mbũri. Igongona-inĩ o rĩothe wahota kũruta ndũrũme, wahota kũruta thenge, ruta. Bwana asifiwe sana. Na igongona rĩa thakame ya mũrũ wa Ngai rĩrĩa rĩraitĩkire rĩrĩa rĩrarutirwo mũtharaba igũrũ mũthenya barigici, igongona rĩrĩ rĩrarutĩkire
rikirite magongona macio mangi mothe. Ugai amen. Ndukamakio ni magongona ma nguku, ndukamakio ni magongona ma ndirahugi ona kana ndutura. Makio ni igongona ria mutharaba riria riratoranirie. Mwathani arogocwo. Igongona ria mutharaba nirio rirekiri atia? Nirio rirekiri atia? Haya, nirio rirekiri atia? Riratoranirie. Tiganai na magongona macio mangi. Tiganai na magongona macio mangi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Na Ngai witũ nĩ arĩ ũhotani mũnene. Ndukamake nĩ andũ arĩa maikarĩte ndundu nĩ tondũ waku. Ndukamake nĩ magongona mothe marutĩtwo ma Saitani nĩ tondũ waku. Ndukamake nĩ tondũ wa ndundu cikarĩtwo ũneanwo. Ũciragĩrwo nĩ mũciĩ mũgima nĩgetha makũneane. Ũkagĩrĩrwo kũu ũhikĩte mũthenya na ũtukũ kana kũrĩa ũhikanĩtie. Ndukamake. Ndundu icio ciothe Ngai nĩ akwehereirie na nĩ akũharaganĩirie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ndukamake. Kwaya gũkorwo kũu ũrĩ ndwendagwo ona matiendaga gũkuona. Ndũkaigue wĩna thĩ. Ta geithie ũcio mũriganĩtie high five mwĩre kũu ona wakorwo ndũrendwo rĩ. Tiwe ũtarendwo. Nĩ Jesũ ũrĩa wĩ thĩinĩ waku ũtarendwo. Nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩtĩkĩtio ũtarendwo. Ũcio nĩwe ũtaraiyũkio kũu. Nowe ndũrĩ na thĩna. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩkĩo kĩna thĩna. Ũguo ndundu ciothe nĩ twaciharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndundu ciothe nĩ twaciũkĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndundu ciothe nĩ twacimomora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Judasi maandĩko maratwĩra nĩ gũcaria acaragia hĩndĩ njagĩrĩru ya kũmũneana. Nĩ kũrĩ mũndũ ũracaria hĩndĩ njagĩrĩru ya gũkũneana. Na ta maka ndũkuonekana. Tondũ nĩ ũhithĩtwo rũirigo-inĩ rũtheru rwa thakame ya gatũrũme. Acio maracaria ihinda rĩagĩrĩru rĩa gũkũbutithia wĩra. Ndwĩbutwo. Ũroima kũu na ritaya. Na ume wĩkĩte maũndũ maingĩ mũno. Na Ngai arathimĩte wĩra wa moko maku. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ arokũririkana. Na andũ acio maracaria ihinda rĩagĩrĩru rĩa gũkũneana. Ngai aromakania. Nĩ kũrĩ andũ matendaga kĩheo gĩaku gĩkĩambarara. Macaragia ihinda rĩagĩrĩru rĩa gũkũgũithia. Macaragia ihinda rĩagĩrĩru rĩa gũkũng'aũrania. Na ndũkanaiguĩre kĩheo kĩa mũndũ ũiru. Ndũkanaiguĩre ũtungata wa mũndũ ũiru. Tondũ roho wa kũng'aũrania no ũkorwo wĩ thĩinĩ waku. Ndũkanaiguĩre kĩndũ kĩa mũndũ ũiru. Nyitĩrĩra kĩrĩa Ngai witũ anyitĩrĩire. Kĩrĩa Ngai witũ arathimĩte nyitĩrĩra. Mwathani arogocwo. Ngai aromũrathima na aromwĩka wega. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime. Ũcio ũragũcaria mũthenya na ũtukũ nĩ ũgwati. Mwĩre we ndegwĩka atĩa? We ndegwĩka atĩa? Ndegũkuona. Nĩ kũrĩ andũ matagũtĩĩte na ũhikĩtio nĩ brother yao na matigũtĩĩ. Mere ai atakĩrĩ inyuĩ mũngũrĩte. Bwana asifiwe sana. Ndũkanamake kũnyararwo nĩ in-laws. Ndũkanamake. To tio makũhiki.
Riu thina ni uhikio ni muthuri kimore utoi kwaririria muka kana utoi gutetera mutumi. Mwathani arogocwo atumia, Mwathani arogocwo athuri, Irungu Mwathani arogocwo. Haleluya. Mundu ariririe uthamaki uria ari thiini waguo. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai aroteithia micii yanyu na aromeiguirira tha. Ngai aronina mbara gatagati-ini ga aciari na ciana thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai aroigua tha ni tondu wa wira muritu uria murutite, na Ngai amukire magongona manyu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ugai amen. Semeni amen. Semeni amen. Rugamai na iguru muge amen. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Roho ucio uragucaria ndugukuona. Roho ucio uragwetha ndugukuona. Roho ucio urakumathia ndugukuona. Uyu uragwethera ihinda riagiriru ria gukunina ndukuonekana. Daimono ikiendaga na itekwe. Uga nie ndikuonekana. Judasi ukuruta wira wa tuhu. Nie ndukunyona. Tondu ndi mwikirire luirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru. Bwana asifiwe sana. Toigana hinya. Judasi uracaria ihinda riagiriru no ndukunyona tondu wa luirigo rwa thakame iria iraitikire mutharaba iguru. Mibango yaku yothe ni miharaganu thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai ndaria kirathimo. Roho wothe uratucaria ndugutuona. Roho wothe uthiite ndundu ndugutuona. Turi Ngai munene, turi Ngai muigua tha, turi Ngai uhotanaga. Ritwa riaku rirotugira. Ni thengio ni tondu wa hinya waku. Roho wothe uratucaria ndugutuona. Roho wothe uratumathia ndugutuona. Roho wothe uretha ihinda riagiriru ria kung'aurania wira wa Ngai ndugutuona. Roho uretha ihinda riagiriru ria guthukia kigongona giki ndukuona. Twaharagania maroho mothe maku makusimu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Na ithuothe tuge, na ithuothe tuge, na ithuothe tuge, na tuge roho wothe uratucaria ndugwika atia. Roho wothe uragucaria ndugwika atia. Roho wothe uretha ciana ciaku ndugwika atia. Roho wothe uretha muthuri waku ndugwika atia. Roho wothe uretha mutumia waku ndegwika atia. Na uneanire ciana icio ciaku ni irethwo ni roho muru. Bwana asifiwe sana. Biashara yaku ni irethwo ni roho muru. Na ni ndundu roho ucio uikarite hamwe na aria maciraga na roho uyu. Ndundu ciao ciothe ni tuciharaganitie thiini wa ritwa ria Jesu, muthamaki wa thamaki. Haleluya. Amen. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni aritha. Ngai aromuririkana na mutoranirie muno. Ni ngukinyia hau. Swali kia kwambo atumwa 12 hatire watithirie kana coke na thutha. Mathayo 11 ekuga atiriri, nake Jesu agita arutwo ake 12 hakuhi nake akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tabarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio
mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera arũtũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩiniĩ mũno na maũndũ marĩa makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũra kanua kao makiuga aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, onako nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, onakorwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa ithatũ, kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa butha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra watũmwo. Oroho tukona hĩndĩ ciothe atĩ Jesu ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai, rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papa. Tarora, arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani ithuĩ twahunjia kũu, ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesũ akĩmera, ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩkenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciahanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai, gĩaga gĩa thĩ na ithuĩ, na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba.
Theophilus TV, Murata wa Ngai.